nä gä å kaga atä kwä na nginya kä amwe caina thamaki atä nä iroka matumbä na matunda rä u rä å gä tiriha tondå mathaa maitå na ngå cenjä kana twina tiriha wega nä twä na må thenya å ngä hitå gwetha andå mainå kie kä kå hana atä tondå ndeto icio hihi rä andå matigatware ningä emotions icio tondå atä nä megå kora å kå rä a wega må no nyokabi megå kora må no nä guo metä re kä å ngano tiguo njenga kaä tå taramona rä u rä andå mekå inå kia kä hihi ona harä maå ndå macio mothe rä ona caina akä gayagä ra gakabara marä makä rä kwä na kaå ndå ka mwä hoko ä tondå oiga atä må tumia ateo hikio rä ngä tiguo oiga tä ciana ciakuo ciarä ingä oiga atä no å kuire kiugo kä a mwä hoko ndamaka muno nä ndeto icio rä u waria cia gä tå ngå rå tondå ndeto icio nä heirwo kå rä a thoko yahaä rä njirå cinä tumia manjä ra ngwaragia horo wa kura aja we tamboti gå tå he ndeto icio nä makå kana nä gå kuona makuonä nä manjå ä niä nä manjå ä muno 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 kwanza ndä arateingä muno kuu kamå ria nä kä anjä ra atä rä rä ta wä å rie nyokabi må caina aroka kinyakara gä tå ngå rå wa gä tå ngå rå nä matå hå rä re mbica rä te nao gä tå ngå rå nä mahå re mbica matå tå mbä rä u horera å guo ira hä ndä ä rä a Joa nä aratå mire nyamå ä no ya kä må rä twä na gacii ndamä kia må tandao-inä rä ndahå rwo thimå nä må ndå ä tagwo Patrick aranjä ra tambotige tambothi warie ndeto cia rä rä atä industry ä no itå ya tourism rä rä u macaina rä tondå nä ndahingå rire tour and travel na inyuä andå amwe anyu nä onene rä rä maheaga matigiti ma gå thiä na Dubai na kå rä a kå ngä rä na ngakä ona ageni ngahota kå invest thä inä wa Europe na caina icio na kå rä a kå ngä ngarehe ageni må ndå gwä two Amboseli Masai Mara rä rä u thathiä Masai Mara å må thä å rore å kore nä må caina å ronania må rå thi nä å ronania njogu wangiu nä å ronania njogu kå rä ire tå keyå ria atä rä rä tondå rä u gwitå nä kuo kå ru må no gwitå nä kuo kå ru må no na horo wa macaina maya atä mamå caina arakå nengera indo guo njenga witå agacoka agakuma thutha na the same things we nä wakombire rå ni bengi rwa ikwä te nä kä å raigua ngä kwä ra haha tå taikara thä tå theranä re ngoro twä å ri kå rä a mathä na maitå moimire nä ma nä ona mbeca iria wanengerire bengi nä ndathire na ngä gå ra må rigo no må rigo å rä å thito tondå må caina njumire na må rigo thutha wa mbere må caina harä a aratå toreria ahingå rä irwo bå rå ri biå na mbunge arä ngä rä mwe njenga wa meta nä mwe njigua atä ngä gå tha tv tondå araria ndeto iria angä hota gå tå gitä ra kå rä ekä re policy auge investor no nä kä må caina atararehe nä kä atararehe gå tirä kä ndå atararehe wenda kuga we å gathiä kå rä a å kagå ra må rigo agacoka kanyuma thutha akuma na thutha anyuma thutha rä wa mbere hatirä hä ndä ingä hota gå compete nake nä kä wa mbere he må caina rä må ndå å gwä two mbeca ciao makombaga agriculture bank rä makombaga na 3% icio raigua å rä a kiuga kwao mayagwo nä thirikari to an extent ona ndaranindi gå tinda rä u agä komba mbeca icio kä bandä tu nä kä mwä tä kä rä tie athiä kabaktorä kau kaitå ra rä ao akombe indo na kä bandä konteina ä yo tå kå mä yathå kia nja å guo amä rehe thä inä wa Kenya kana Africa kana kå rä a kå ngä 15% ambaga kanengerwo tatu konteina ä yo ä kuä te indo cia mirioni 10 kana cia mirioni 5 ona kana cia mirioni 2 utare 15% ya mbeca icio nĩ cigana muonana ona ũngĩtinda hau kaĩ gũtangĩgĩa policy gũkwĩrwo atĩrĩrĩ mũgeni okari kĩango nĩ haha nĩ wenda investment ĩ tũtiragire investors moke no tũrenda investors ya kumia birioni 10 tũmũndũ oka kwendia iraĩ exactly ti mũndũ wa gũcirera na nyoka nĩ maraũrũria marĩ rĩu nĩ kũria no matiracina mbembe atĩrĩrĩ no acinĩte inĩ yothe atha tondũ wa rĩrĩ we ũracinĩte mbembe ũkagĩa na tũbeca twa kuoya indo ũkorũrie igakũhe baida rĩ ithe ningĩ ndakweheria agũcokio harĩa no karemwo kinya nĩ kũhĩhia mbembe icio wahĩhĩtie nĩgetha ũkinya gwakinyĩte nĩ werire Raila Odinga maũndũ maya ũratwĩra nĩ tũmwĩrĩte na niĩ ndirĩ na thĩna na ateti no na ndirĩ na thĩna na hurumbarũ
ona kana Odinga ucio ndina thina nake no kiuria giakwa ni atiriri ni mutuire maundu maingi muno muri andu aria marenda gucaria president no policies iria cingigitira mwana wakwa ri ati da invest thiini wa product yakwa tarata kwa kuria amelta kwa cost wise na jeri na aria ngia product ni ri twanyitana twagia na asane na aria ngiri na Pro Max twanyitana ri twathi twagira product ri thirikari egutugitira atia nyogathurana ndaga guthurana ni kuonania atiriri ni ndetikiria ucio muru utangindeithikire koguo na ni ndi muharine wa mbere kuri andu akure no maiguithia ate magathurana nigetha tuingirie taru ngikiroro taru nwekaga muno ni kwari horo wa githurano taru ngiroro horo wa Nairobi tu tondu hau niho tukiriri kono muririkana ithuĩ harĩa thĩ ena ũira arĩa twĩ nacio ciama-inĩ nyingĩ mũno nĩ ndamera ndaturandimeraga oi murenda mkohe ũyũ kura ũyũ wacoma coti mũkarĩra kĩoro rĩu manjĩraga nyoka vino watwĩraga rĩu rita rĩrĩ Nairobi tondu mumenye okorwo nĩ barabara okorwo nĩ maĩ okorwo nĩ license mumenye license twĩna cigana twĩna license ya turore atia turore ino turore license to ya turore mugaragaria ukarihira nduhorere kothire mundu nduhorere ya turore ya kimenyithia kihari murao wa cora icio cigana nĩ ithatu thitori ithu tuganagia thito tugakorwo twina nduka twacoka twekira cuma haha tukaiga atiriri ino nĩ nduka na haha ena thito ino nĩ license mwanya ino nĩ license mwanya nyagwa kuiga indo haya muragika riu tukoiga atiriri kiume muragika orera tukauga atiriri ithui nyambe njoe kamweke gaka Mike njokie ngatho munjitikirie tu njokie ngatho hindi no twari na thina muno wa mirigo ndio tuimirire bara na hindi no turari na king'oki ithui he andu matunyitirire muno na magithie makikagi matongoretio ni mutumia etagwo Agnes Kagure agithie niwe wathire akira president andu aya ni madisavete kuthikiririo na akiuma agithika meme radio na kiaria muno na ni makihikia kwaria ni etirwo ni aria mamwitire akimwira sa haha ti siasa ciho haha ni maica ma ndu turathaka namo mutumia ucio ete ciana agacitwara kuria college ino etagwo Vera atumia aria menya makimana aria angi aria maremereirwo na icagi-ini cia Nairobi na kuria kungi aumete hau Mike documentary ĩrĩa ũrekire nĩ ũronire haha warehirio mohoro wa mathibitari thaa ici ũthiĩ Pumwani hospital wone mutumia ũcio maĩ marĩa arekeire andũ kuma kũnyua kuma hau nĩoete akariũkiria andũ tũbiacara na rĩu ndathikĩrĩria rĩ ndarenda kũrũgama nĩtũmũtũmanĩire tũkamwĩra atĩrĩrĩ please rũgama ta gavana wa Nairobi uke ututeithĩrĩrie na nĩ ararega angĩkorwo handu arathikĩrĩria please in front of these cameras ndiramũthaitha etĩkĩre arũgame ta gavana wa Nairobi nĩatigane na kiu aratinda akĩrwo kĩa deputy president tondu no aragere wona icio araiga we ndarenda ndiramũthaitha in front of the cameras etĩkĩre ndaturikie to no nginya turiki ni ndakwa andu karugame andu kana rugame ona tigana kio thie na mbere tu na kuhe andu mai kumathondekera kiria ndonio horo cio wa Pumwani ni urarutire wira ucio tutera mwega mundu karugame tigana kio ndiona ona bataite ici asa Mike ndukaigio go please ndukakwe hingisa andu reke tutagure atongoria aipo ni ekite uguo wothe atari giti-ini ri aingira giti-ini hatiri undu mukona asa ini atia Mike saibo tukirikia ndero turikiria ini kina we Mike ndero turikia saibo ukiuga kwa heri guku tuhoritwo mbara muno matha maitu ni mathira ona ni guikara uga horo ona ni guikara aria matwirorire ngoda komane thengiu tondu tororo ni andu ingi muno muthi gweciria ona message au ni nyingi kaki muno but njenga ni wega ona ngirikire njugi atiriri kimuriri tukire guthomithia andu na ni mathoma ni mamenya mundu wa biashara uria arauga
itho tukwenda kuga mbeca ciretwo stimulant ino cianengerwo tourism and wildlife free njega mbeca twikire digitalized cikiretwo computer-ini wathi wahinya wetagwo atia njega good gibande wacoka korio no gwikagira mathabu certificate yake njega kiugo kiria waremwo gucokia igucokia computer ikarugama ne mbeca cokete guteithia ndoi kacokete guteithia ndo computer mbeca icio ni cirego on the ground na twike mucemanio na ihenya muno na official cia tourism na marogamano CS Barara twike mucemanio wa na ihenya riu wa na ihenya tondu njega ndungithikira ciugo thata wanu irio ciuria thata wanu irio uramenya ni ndirembererwo mundu wa biacara akoragwo warehe okorwo ni gwakwa ndehera mai maya wakoragwo ndiha hwaini go ndi na mbeca cia no ngedo ngenjira ati andu baria othe mandehagira ri ati andu ati account ciao mundu wa makara na boda ri aita hau ri mbeca kero ndiramuikiria bengi kiu ni kingihoya njuge mbeca ni ciuke na ihenya muno njoke njire andu aitu covid please protocols icio mutikaringe itheru tutigacoke haria turari asante tafadhali asante ngatho nyingi muno tukare njogo muguka turi tubukiza kabisa karibu ndagĩtarĩ gaci kiugo kĩa mũico tũgĩtinia quickly na njuge hau Simon arĩkiria president nĩaheanire 25 billion stimulus package koguo rĩngiuga thirikari arĩa mararuta wĩra ũcio meciria ta entrepreneurs matigecirie ta government officials tondu no ciage kuhotekeka kuheana in the next even 3 years ni undu wa bureaucracy Asante. Ngatho nyingi muno. About 10 minutes ago there was a Chinese who was selling sufurias from door to door at Mangu, Gatondo no. Onandero hale muthuri ta okiragwo njira atiriri. Ati ona hale Muchaina urendia thaburia mwihoko. Aigua. China marakirehe njohi counterfeit. No monete Nairobi Lavington to bisha bena counterfeit ku. It's very sad. Naigi muno. It's very sad. Naigi muno. Mwamu nari mwene tu arugame nyuma na uru. Mutumia urutiria andu wira muno na nituonete mayo make. Ni arugame. Asante sana ngatho nyingi muno wacoko magaithie. Magaithie muno. Na kuria Gikomba Light Park. Nao ni manjiraga makome mitambo-ini muno magaithike jambaya kiuma kirorera muno kirirembe muno message cihoira haha asante ngatho nyingi muno turikie jambaya twamenyithia ati biacara no iragithie na mbere na gukira na tuko twina rugano njenga kuma kuri mwena wa Kiambu woroigi nao andu a biacara magitwira uria gukihana tuma na Simon Njoroge national no muikarigite wa Bar Hotels and Edia Liquor na ninge tumana Anyoka Fi organizing secretary importer and small traders association ninge Dr. Stephen Gashi an economist athomia kuri Tagaza University yake tu no kiambiriria muthina bena kwaria maunduma na njenga hwaini tukorwo twi nawe Michael Jenga Professor Ngoge Njoroge nani thiini wa radio ya Inoro kigo kia mwathani thimo 13 tukamahariga ithatu eroiga mundu uria umenyagarira ciugo ciake nyaturagia muoyo wake ende mwaria ndeto itare kihariro niwe mwene weanangaga Njenga ndaigua ta tubati guthie kwenderia by the nyama kimatu no mendie nyama cia ndova Macia ndoba noga Muchaina ukirehe nyama cia ndova Kenya wathaka no agucirehe gitara thoko bururi ni tunegeranire muno asante sana nyokabi nonga ukweli mtupu uyo gakauga ona guku kwe marendia nginya thamos imagine ati guku kwe na ku ko rangane mwihoko arauga ati kwe mwanake urathie mujei ati ku athia mujengo tukurania ciuria ici muno hangi ndaiguira makiaria gikuyu na tukurania ni atia kuragithie na mbere ngatho nyingi muno ni undu wa guikarania na ithuĩ gutiramakania ni atia kurathie na mbere gutiramakania ni maundu mariku magukinyite kana magukinyite ha ungirorera gukumia na Jehova Ngai akurathime Jabi emwe no riongi wa atetereire muno kerenda gututwara matũra-inĩ atwire ni atia kurathie na mbere ndaigua mena mundu gwitwo Gikunga na keno kurora undu wigi biacara uria cirokira Jabi wekuo ndikuo ni ndirakwamukira wega muno thengio muno Njenga gakena muno ni gukorwo biacara ni igucokereria
na oho Goria twacokereria biashara tutikanyihanyihie kurora mawatho ma COVID-19 nima hau muno asanti sana niwe wikuo thengio muno na tukwambiriria mohoro maitu ma umuthi ma inoro tha ithano ningi gutereba njitagwo Njambi wanja ni tuharire gukumenyithia maria marahanika matora-ini maitu na tukiambiriria umuthi tukwambiriria na kaunti ya Nyeri kuria speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi ari kaunti-ini ya Nyeri kuria atanyitwo gucemania na atongoria a matora na akiama kia DP kiharo-ini gia kabiru-ini mbere tunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Martin Munene atutaririe ni atia kurathie na mbere kiharo-ini giki nĩ wega mũno na ũtũgũra akiuga nĩ atĩ tũrĩ kĩharo-inĩ gĩa kabiru-inĩ na ndio kana mũhũri wakwa wa mbica nĩ gũkorwo agĩkwata gũkuonia ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ kwĩna igongona rĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno na warora nĩ ũgũkorwo ũkĩona kwĩna andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie na andũ aya mokĩte kũnyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo speaker Justin Muturi ũrĩa ũkĩte gũkũ nĩgetha akorwo agĩtwerera kana agĩtarĩria ũrĩa arenda ũririkane mũndũ ũgwĩtwo speaker Justin Muturi nĩ mũndũ ũmwe wa aria makoretwo makiuga mena itanya rĩa gukorwo magitongoria bururi uyu na nĩ koretwo akiuga we nĩ gukorwo akirugama ta umwe wa aria marenda gukorwo magituika president kana aria magakorwo makioya mweke wa gukorwo magitongoria thutha wa president na tugithie na mbere mwena wa Kiambu ni ati thutha wa kuhingurwo kwa bururi wonjoria ni wanjiriirie kwarahuka guku ene mabiacara magicokia aruti a wira amwe aria marugamitio nao angi makiongerera mathama kuruta wira mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikunga wa Kariuki arithika kiaraniria na onjoria ngurani ni ngatho uranyamukira kuma guku tauni ya Thika na toguo mokorwo mukiaririria Michael Njenga na Derito ihura undu wigie kwarahuka kwa wonjoria ni ati kaunti ya Kiambu ni imwe ya kaunti iria utonga waguo riu kwambia gukura na gikiro kia iguru muno ni gukorwo biacara nyingi cia aikari a Nairobi aria marutaga wira Nairobi na guka gukoma guku kaunti-ini ya Kiambu riu matire na mathame gukorwo magithimirwo ma kuruta wira uguo ni gutanyitwo ni gukuongererwo andu a wira oro undu umwe nacio indo iria itaragura makiria mathaa motuko ikorwo ikikirirwo gukorwo nacio ni igukorwo ikiona mathaa kana gukorwo magikirira mathaa ma gucigura na koguo wonjoria kwarahuka ngugeithie rucini ngurie wi mwega no wiyuge ritwa na hiyo twire muthenya wa muthi ni mihango iriku mwe nayo okay aya marito makwa ni Stanley Juguna wa Kihonge kuma Murang'a County ngandiko thiini wa kambuni ino ya Ketias data murugami munene ta manager na ngacokia ngatho muthenya wa muthi niguo turahingura supermarket ino mwena wa Kiambu muno cikoretwo mwena witu wa Western thiini wa bũrũri witu wa Kenya na nĩ tũrahoya andu aitu customer to ino mbere tondu tutigagwite ati staff ara mari kuo no kunyanyanyia manyanyihitio na nĩ tũratanya kũmacokia na macoketio mwe tweteria aria angi moke mawira-ini wa na hii nĩ kĩgĩtũmi gĩa gukorwo mũgĩciria kũingĩra thĩinĩ wa gĩcigo kana gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kuma ithũĩro rĩa bũrũri ta nduka iria ingĩ ci nja wa kaunti ino ya Kiambu ithuĩ mũno nĩ tũraithi ona cirio haha Thika kambuni ta Bidco kambuni ta Kavian kambuni ta Ken Blessed Roadways zeta cihurite ha Thika koguo indo magĩtũsupply na matũsupply na bei itu ya thĩ na nĩkĩo mũno na raini citũ ciothe cihurite bei cia thĩ na nĩkĩo tũrehoya customer itũ mũno makĩria moke macione nĩgetha mategerie na mone kĩndũ gĩa kũinũka nakĩo na bei ĩrĩa njega mũno gũkĩra supermarket ingĩ ciothe ciĩ gũkũ thĩinĩ wa Thika. Kwa majina naitwa Bernard Mbwaka. Tulionelea ni vizuri kuja Thika kwa sababu ni tamaa ya kila mwanabiashara kugrow. Now that tulikuwa tumebase sana upande wa western side, so tumepata opportunity kuja upande wa central, na ukipata opportunity tumeamua kuichukua kwa mikono yote miwili. Kuondolewa kwa curfew imetusaidia sana kibiashara kwa sababu ilikuwa ina limit, hautafika masaa fulani. So kuondolewa kwa curfew, of course watu watakuwa na time mzuri ya kuweza kufanya biashara zao. Watu watakuwa na time baada ya kazi, atapitia kwa duka kununua kitu moja au mbili bila kuharakisha, bila kuogopa wakati wa curfew utampata nje. Mafuta mara nyingi hufanya bei ya bidhaa kuongezeka, hiyo transportation. Sasa ikiteremuka chini itakuwa ni afueni pia kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu bei zao pia bei ya bidhaa pia itarudi chini. Bei ya mafuta huwa inaathiri kila kitu, so huwa bei inaongezeka kwa sababu ya usafiri, na pia bei itapungua kwa sababu bei ya mafuta itakuwa imerudi chini.
So bei ikirudi chini pia tutateremsha bei zetu chini. Ni thank you uguo niguo wonjeria ukihana guku kaunti-ini ya Kiambu gukirigererwo na uguthi na mbere ugikoraga ona makiria ni gukorwo riu kuma riu aruti wira aingi aria mafutitwo mawira matiganite ni megucokio iganda-ini nduka ta ici ciongerere mathaa ma kuruta wira na oro undu umwe naguo muingi naguo korwo na wiyathi wa kuingira haria mekwenda matari mundu ukumahingiriria na handu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Arutwo a cukuru wa thekondarĩ wa Mungu-inĩ hamwe na mũingĩ wa itura wodi ya Icagaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩmagunĩkĩte nĩ kwenjerwo maĩ ma ndobori. Riboti ĩno ya Victor Kĩnuthia tũkũmĩamũkĩra wega na njĩra ndaya wona ciehanda thaa 7 kũroneka kwĩna gathĩna kanini ka mĩtambo. Rĩu riboti ĩno ya Victor Kĩnuthia hamwe na ya Martin Mũnene tũgũciamũkĩra wega wona ciehanda thaa 7. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 5 tũgekĩrĩko tucemanie haha wona ciehanda thaa 7 Inooro mĩaraho nĩgũkorwo gĩgũtereba na harĩ kaũndũ ngũkwĩra mĩaraho ya kinya. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.